Ũũ nĩguo maũndũ mahanaga mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto macagũraga ministers thirikari-inĩ yao, kũrĩa ũiguithanio wao wathire na mbere nginyanagia o erĩ gũcagũrwo rita rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2017. Miss Anne Waiguru. Anne is the nominee for Cabinet Secretary, Devolution and Planning. Ndũgũ ya aya erĩ yambĩrĩirie kuonekana ĩgĩtharara thutha wa ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũndũ ũrĩa watumũrire ũrugarĩ wa kĩũteti kũrĩ arũmĩrĩri a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Thutha ũcio Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gwĩcirĩria atĩ ngwatanĩro na ũiguithanio wa aya erĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtharara. Ica ikuhĩ kambĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ĩkoretwo ĩgĩthingithio thutha wa mogarũrũku ma kĩama kĩa Jubilee kũrongoreria thiriti hakuhĩ a Ruto. No mbica ĩrĩa ũmũthĩ ya Kenya monire mambura-inĩ ma Madaraka Day marĩa magũtabanagĩrio thingira-inĩ wa Iregi yonekana ĩrĩ ya gũcokia mwĩhoko ndũgũ-inĩ yao ĩrĩa Akenya makoretwo marorereirie ndurumeni na kinyi. As a people, we are confident that under your leadership, the Kenya government will take the necessary decisions, and I am calling on leaders across the divide and Kenyans across the nation to work with you and government to make sure that we mitigate and minimize the effects of this pandemic. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.